Mũndũ aiguaga ruo ũthikagĩrĩrio hau. Kana igego. Ũthikagĩrĩrio hau. Hakiri ciothe cikoragwo ruo-inĩ. Ciĩcũranagia ruo rũrĩa ũraruigua. Rũrĩthira atĩa. That is tukana ĩtondũ na igego. Yes. Rĩu na rĩrĩa anagera andũ ngero. No wona wagĩa thayũ. Yes. Rĩu mũndũ agĩa thayũ nĩ ahotaga kinyona kĩndũ tendete. Harĩ ũndũ ũngĩgerania nakĩo. Yes. Ũgĩkĩrĩe. Nĩguo. Kana ũgĩikaranie nakĩo. Yes. Yona ũguo gaikara ũkona nĩ mũgota gũtwarana na mũtumia kana na mũthuri. Ona korwo wendo ti mũingĩ. No tondũ mwĩna thayũ mũkageria kĩrĩa kĩratũma wendo wage. Wendo wanyu wage. No thayũ ũngĩaga nĩ ũritũhaga mũno. Rĩu ngakĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ. Thayũ wa Ngai. Shalom. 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 Yes. Thank you Dr. Ngai, Pastor Joseph Kinyanjui. Yes. Gũcinĩrwo mũthenya Valentine's Day. Nĩguo. No wega ũgĩtwĩra ũtungataga kũ. Harĩ mũndũ ũrakĩrigwo ũtungatĩri rĩ. Nĩ mwanake. Yes. Kana nĩ mũthuri. Harĩ na family. Yes. Atungataga kũ nĩgetha rĩu twarũke thabarĩ ĩno. Nĩguo. Yes. Mũthikĩrĩria ndikwenda ũtukanio nĩ niĩ. Niĩ ndĩ mũndũ ene. Atĩ ndĩ ene. Ndĩ ene. Na mũrimũ wa ũtukũ. Kuma Ruototia. Yes. Kinya na thĩ wa Nyarĩrĩ. Ndĩ wa mũhiki wĩtagwo Lea Kinyanjui. Lea Kinyanjui. Na nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria ndagĩka ĩno nĩ ndakũgeithia mũno ndakwĩra happy Valentine Day. Yes. Na nĩ ndĩroka ndoima haha. Yes. Mũthuri nĩ aroka gũtungata family yake. Na nĩ ndĩrona atungatĩrwo nĩ nyina mũgĩkũngũagĩra. Mũno. That is true. Tondũ nĩ ũhoro wa wendo. Yes. Na Ngai nĩ wendo. That is true. Tũhunjagia wendo. Aha. Ũguo ona kũrĩa itũra rĩa Kĩno tondũ nyumĩte Kĩno. Kanitha witũ wĩtagwo Voice of God Church and Ministries. Na twĩrokĩte ndi harĩa Kĩno highway-inĩ ya Waiyaki wĩrĩ. Yes. Opposite Mama Ngina Primary School. Kũng'ethanĩra na Mama Ngina. Nĩ thukuru wa primary. Thukuru wa primary. Yes. Harĩa hena stage ĩrĩa current ya Nairobi. Ithuĩ nĩ tũhoyagĩra andũ magĩthiĩ na ngari icio. Na itirĩ thĩna. Direct. Woima kanitha-inĩ watonya ngari no gũkinya ũkinyaga kũrĩa ũgũthiaga. Ũgakinya ũguo ndũrĩ kĩriga wakinya Kĩno. Akorwo ndũrathiĩ na Nairobi. Harĩa ũkuoera ngari. Hau nĩho kanitha wa Voice of God Church and Ministries. Hau nĩho kanitha ũrĩ. Nĩho kanitha ũrĩ. Wow. Na tũhunjagia Jesũ na wendo wa Kristo. Amen. Na itũra rĩu nĩ rĩega. Nĩguo. Yes. Na rĩa atungatĩri mendete Ngai wa Njikũ. Amen. Na nĩ mũtongoria wao kwa ihinda rĩrĩ. Wow. Wa tha cia Ngai. Itũra rĩu nĩ na andũ mendete Ngai. Andũ mendete Ngai. Na andũ matungatagĩra Ngai na ngoro ĩmwe. Atungatĩri makanyitana. Yes. Last Friday no na Saturday. Yes. Tũradedicate thikũ igĩrĩ. Cia kĩndũ twĩtaga prayer caravan. Tũrambagia thaa igĩrĩ na nuthu. Tũkarĩkia thinacara. Kũhoera matũra maitũ mothe ma Kĩno ward. Tũgathiĩ tũkarũgama handũ. Tũkahoya. Tũgathiĩ hau hangĩ tũkahoya. Thikũ igĩrĩ. Atungatĩri othe tũnyitanĩte na Kristiano. Twĩna kĩrori gĩkĩ kĩa road show. Na ngari ciumanĩte thutha. Ciũrũmanĩrĩire. Amazing. To the glory of God. Nĩ itũra irathime. Ngai aromũrathima. Amen. Na itũra rĩa Kĩno nĩ irathime. Nĩ Ngai. Nĩ ũgũtũgweteire wĩna ciana Ngai akũrathimĩte. Yes. No wega ona ũkĩmatambũrũkie. Nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Ndĩ ithe wa 2 daughters. Wow. Na kahĩĩ kamwe ka magegania. Nĩguo. Getagwo David. Yes. Kairĩtu kao getagwo Joan. Na kau kangĩ getagwo Beth. Wow. No othe nĩ njũĩ rĩu me toro. Rĩu Joan nĩ karĩa gakũrũ. Joan nĩko twarire nako Christmas gũkũ. Nĩko ke gatagatĩ. Karĩa twarire Christmas nako nĩko gakũrũ getagwo Beth. Nĩko Beth. Nĩko Beth. Oh my. Mageithĩka mũno kau nĩ njũĩ no rĩu tũngĩ no ngũtũmenya. Nĩ ũrĩtũmenya. Na nĩ ciana cia magania. Ngai amarathime na mamu wao. Magĩe na thayũ. Na nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthuri ũyũ, your dad, your husband, atungatĩre andũ a Ngai. Amen. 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 Mũtungatĩri karibu sana. Asante sana. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. No nyende tũtaũkwo kiugo Valentines. Yes. Wendo. Na tũkĩrora na mbica ya ũngai. Yes. Tondũ andũ aingĩ nĩ maugaga ũhoro ũyũ wa wendo ti ũhoro mwega. Ona Valentines ĩno ndaumire na ũhoro wa Ngai. Na Kristiano nĩ mahũraga mũthenya ũyũ mũno. Niĩ ndiũ tũngĩũtaũkwo atĩa etĩkia na mũno ona andũ arĩa matagĩtĩkĩtie Valentines tũbatiĩ gũtaũkwo nĩ atĩa ũũ. Mũthenya ũyũ wa Valentine rĩ nĩ mũthenya ũkoragwo na maũndũ maingĩ. Ũkoragwo ũkĩ-associate-wo na maũndũ maingĩ. No maũndũ maya mothe rĩ manyitithanio rĩ monanagia wendo.
tondu thiini wa njira imwe ri twiragwo ati Valentine kwari mutungatiri wa kikanitha wa Catholic wetagwo Saint Valentine niguo mwaka wa 3rd century. Na hindi iyo jeshi ni ciathiaga, arume ingi ni mathiaga thiini wa Roman soldiers magathie kurwa, mathie bara mutungatiri uyu akiona arume ni meguthira uria bara irurire akiambiriria kumahikithanagia na hitho, akamanyithanagia na hitho nigetha makihikanie nari ona magagitiga ciana kana hihi mundu amenyekane ahikanitie ri agakiamba gutiga guthie bara. No ru arume ingi matietikagiria. Ri mundu witagwo Claudius niwe wari emperor hindi iyo ni aiguaga uru muno na akiuragithia mundu uyu wetagwo Saint Valentine. Na kuma hindi iyo 14th iyo ya tondu niguo a executirwo ri 14th February ri gugituika through kanitha wa Catholic ni muthenya wa kuririkanaga Valentine nondu wa uria apropagataga wendo, endaga family ikorwo ci hamwe, endaga andu mendane na andu mathie na mbere na guikarania. Riu iyo ni rugano mwena umwe wa Valentine Day niguo. Na no hari muthenya ungi o wa Valentine wakoraga o the same February tukerwo ati ni kwanyitithanagio hari Ngai iho yanyitithanagia andu nigetha mahikanagie kana nigetha maikaranagie, yari muthenya wa wendo, muthenya wa ikeno, riu nayo ni version ingi iyo ni tofauti ungirora version ici ciothe tondu ni ta ithano ciheanitwo ri ciothe ironania wendo, ikonania andu magiikarania, igo ikonania aciari na ciana makiendana. In fact Valentine ri de celebrateagwo muthenya umwe yambagiriria ta thiku 7 mbere, is a week. Mweri 14 ni kurikiriria yarikagiriria nikirikiriro ugo mambagia ta tariki 7 makambia gukungwira ugo mambagia gukungwira. In fact muthenya wa mbere wakoragwo wa mahoa, yakoragwo Rose Day na yo muthenya ru wa mweri 13 guka 14 ri yakoragwo Kissing Day. Ugo muthenya wa muthenya ukimenya ndi uriko na iyo rerie mai February 7 ri mamitaga Rose Day akaheana kahwa ka rose mundu agakorwo akiigua kamurige kega na agakena mahua mega riu wakinya he muiritu ri kana he murata waku ri ukaigirira mbuke hau. Ndiga na ni ukoi mundu ukiigiriire ndindira no ni gwibanga gutana tukari abathi ukorwo ikiti uguo mbere uguo turi acerere. Umuthi ni Kissing Day, umuthi tariki mweri 7 niguo yari Rose Day. Riu tigani hotete gwika uguo ri aya angi othe ndiramenya kana he Ngai arokora na gikaga tondu ti andu ingi maririkanite kuigirira kiheo kia mahua metha-ini. Rinjiri gutumi yakwa aria angi ati she's typing and deleting atiminya karigurike mundu arandika kihutaga tondu arenda kuga tiguo njikite no ningiaga ririkana ndirabatara kuinuka ketunyandike yes my husband. Mweri 7 yakoragwo ite Rose Day niguo kuheana mahua. Nayo mweri 8 ri niyo proposing day. Riu ra propose ati nigwendete no kinyende kana ndenda tweruhie ciiraniro citu nigwitikira. It is a proposal day. Mweri 8 ni muthenya wa proposal. Yes. Naguo mweri 9 ri yakoragwo chocolate day. We ona kwa no gutaru kuhana ugo kinyaga tax karatutwara ndukariganirwo ni chocolate ona koneka chocolate ka 50 gapako wega tonya nako kemaidia ona ni coated ito ni kureka ko thini ti chocolate ni indo cihumbirite na no kega na ni kega okakiri na mucamo ucio tiguo na ningi we warehe niwe munene kira kiria wokarangi na ningi intention ya ngorori. Yes, itanya ria kugura kanyamo koniro tukuramba kurora yes iyo ni chocolate day. Naguo muthenya wa 10 ri wakoragwo wi Teddy Day. Teddy Day yes nayo Teddy Day no Teddy Bear
Nika doli da kaga de kago. Ka wedu ne tikita Nairobi. Niko inge muno. Tware di twahoiti tukagemio na maho matune. Tujihite muno. Ogoka nako. My God. Ugakaneana. Ukanengera mundu wako. Ukanengera mundu wako. Na mweri 11 yakoragwo the promise day. Ukamwirira ciraniro. Ukamwira ungigie indo. Tariu ni njirire wakwa ria ngamwira ingĩciangie indo gu. Ndagĩka ĩno ya mutwaraga cruise. Oh my. Kuothe tugatura maĩ-inĩ. Kuria njiguaga atĩ mũgaikara maĩ-inĩ nginya ta mweri. Mũtarĩ muona thĩ nyũmũ. Tutari na maundu mangĩ gutherera. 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 Ugatherera, ikagathererũka. Yes. Ukamwirira ciraniro. Ati muthenya umwe wa mithenya kuria Caribbean tugatuikania uguo tugakinya Mexico, Jamaica, guothe kuria nginya Santiago. Oh my God. Muthenya umwe wa mithenya Mrs. Mchungaji nyitirira uguo muthenya Ngai ndagagukinyia na niwerirwo ni mundu waku na witikie ciku riu ni turakwira ndamwira kwire muthenya ucio ni ugukinya na no rikinya roraga maundu makwa wega in Jesus name. Na guo mweri twerobu ri yakoragwo hug day. Ni hug citarathira kuhimbaniria itagwo tight hugging. Kuguo nĩ ta ũhoro ũcio ũkoragwo na ngwatanĩro ĩyo nĩ kuga gatagatĩ gaku nake hatirĩ mũndũ wĩ gatagatĩ tondũ mwakinyĩta noguo rĩ tita mothe tuĩka ũmwe nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe hatirĩ kĩndũ gĩ gatagatĩ nĩ mwahana kĩndũ kĩmwe ti hagi ĩrĩa ya ngeithi tũkutendereza ino ni ya mundu waku uramwira today is the day ni niĩ nawe ni wiki ya wendo ni thabarĩ ya wendo wambĩrĩirie. It was known as hug day. Kuhagana wina intention ya kwerethera atĩ thĩinĩ wakwa niwe ũihũrĩte kuo kwĩ wendo waku mũingĩ tiga itangĩkũmeria tũgĩtuĩke ũmwe twathiĩ tũgathiĩ tũgaikara hagi ĩrĩa rĩ symbolic. Ona watu madirikana mũini wa inĩte rwĩmbo akauga atĩrĩrĩ atĩ mwendwa wakwa korwo wĩ nguo ingĩkwĩhumbaga ndambu korwo wĩ kĩratũ ingĩgwĩkĩra na ngarũmia ndigi na ndingĩkaruta. Hug day ĩgakorwo atĩ murendana na wendo ũrĩa wa ma na wendo ũtarĩ na itherũ na wa mũico nĩyo yakoragwo the kissing day. The kissing day. Riu mwakinyitana kũmumunyana riu hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ wĩthuĩ ti ya mumunyo githĩ ti gũkĩinganĩra iganagĩra thĩinĩ waku wamĩmumunyo ũkaigua nĩ maũndũ nĩ magĩra na wendo ũrĩa wa ma dissolve in one another. Ũtwekagĩra thĩinĩ wa ũcio ũngĩ ũkaringũka. My goodness. Ĩtagwo melting down thĩinĩ wa ndeto ya wendo ĩni mũgakoraga atĩ mũthuri na mũtumia hatirĩ gap. Wendo nĩ kĩndũ gĩa cama mũno Ngai ũmbire. Mũirĩtu na mwanake arĩa maradate arĩa marakũti atĩ matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga the truth. Wendo wao nĩguo maratũgĩria nĩguo marorete mbere ũkamachua magaikarania nake mũthuri ũrĩa wĩ kĩhiko-inĩ mũtumia ũrĩa wĩ kĩhiko-inĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ areciria tiga ũrĩa kĩhiko gĩake kĩngĩtuĩka kũna nĩ kĩa ma. Mũndũ wothe ararehe effort ciake arageria ũrĩa angĩkinyanĩria. Ũguo na kana twaga gũ-celebrate Valentine tondũ tarĩu niĩ ndirĩ Mũcatholic kana ndikwenda gũtinda ngiuga yarĩ pagan practice tondũ ona gũtirĩ mũthenya ũkoragwo na ũndũ ũmwe ona ũrĩkũ nĩguo. Tarĩu ona ũmũthĩ mũthenya wa Valentine tũraria rĩ kũrĩ mwana ũraciarwo ona kũrĩ mũthaki wa mũbira ũra-celebrate ũndũ mũna kana kũrĩ kũndũ kũrathio kũna rita rĩa mbere. Ũguo rĩ date ciothe cingĩtukanio rĩ mũndũ no akiuge nĩ date ĩrĩkũ na mũndũ aririkanagĩra ya mũbĩba. Ona Christmas day rĩ twĩragwo atĩ ti Jesũ waciarirwo atĩ nĩ mũici warekereirio. Gũtirĩ date ĩkoragwo na ũndũ ũmwe
Uguo ri no tuge atiriri ithu tutigo celebrate mundu uria turaigua wanyitanagio na muthenya uyu tondu gutire muthenya wa mundu muthenya ukoragwo na events stiganite no ithu tutu atiriri in my own way I will celebrate love tondu we ndori ni Ngai ungithoma thiini wa John 4:7-12 ni twiraga uria utendanaga ri ndoi Ngai tondu Ngai ni wendo uguo warikia gutauka uguo keyuria atiriri wendo uria ndinaguo muthi ri muciari kuri ciana muthuri kuri mutumia mutumia kuri muthuri mundu muruti wa wira na muruti colleagues love andu mutongoria na aria aratongoria maundu maya mothe ri wendo wiha ona bururi-ini ri why do brothers kill brothers nditikuaga wendo moraganaga niki kai giki waji kuingienda muno ni ngorwo nakio we wage gukorwo nakio na rimwe ni turoraga ugakora ni tondu wa background citu cigakorwo ni cia affectirwo ni wendo for example tariu andu riu ta ithuĩ ta Kenya no urore riri riria muthungu okire guku bururi-ini ri nigetha atuonie utonga na level ya utonga kana uhoti wa freedom ri ni riria oire migunda agiaka manyumba agicoka agitua aingi aitu ngombo uguo Muafrika wothe wathomaga Mukenya wothe wathomaga definition yake ya utonga ri yari gutunya andu indo ciao wake mĩciĩ yaku no korwo na andu uhinyagiriria ngombo cigutamburaga igakuinamirira kuu nikuo gutonga ona muthenya wa umuthi mundu mutongu ekompeaga na uria ungi na akarora ni andu aigana hinyiriirie nikihonaga ona wanasiasa tumatamburaga mena indo uria maratuhinyiriria nao nigetha mamenye ni atongu ri ni kurora ni igana me rungu rwao marahinyiriria tondu background itu yatwirire gutonga ri no mwaka ukorwo na slaves uguo muthenya wa umuthi ri wendo naguo ri tutangiuhe definition iria ya ma utauri mwega no ukore ta riu twirirwo atiriri ati mundu uria wina wendo muingi na munene ri ni uria wina atumia eri anu ni nyumite kundu gwa atumia eri kuria njiaritwo my father ri no atumia eri no wandebeigire riu no ukore background yakwa ri iranjira atiriri muthuri ri nigetha wendo wake ukinyanire ri ukorwo wi mukinyaniru ri akoragwo na atumia makiria momwe na riu nĩũndũ wa kuma background iyo ri no ukore ngiremwo ni kwenda mutumia wakwa na njira imwe ati riria twathie tuoranwo ri ni kwirutaniria tucokanwo ni kwirutaniria tumenye kiria kiratuma turanwo tondu nowe tu ndi nake no riu nĩũndũ wa background yakwa ri irahe option ya atiriri uyu arakara ri uyu ungi atirisi ukorwo mukene irio ciarora cumbe kwa bibi namba 1 bibi namba 2 ciake tikorora cumbe that is being too selfish because I mean I will not apologize dikoherera mutumia wakwa uguo ngumutiga akihati tondu kinyanenie nimuhatire na tondu ni nguthie nyone wendo handu hau hangiri I ndani na thiku mugwanja ni agakorwo agwa but that lady never healed uguo wendo ucio wakora atiriri wendo ucio kumana na background it is very biased na nikio turabatara gwikara tukiaragia maundu maya nigetha mundu agaikara akimenyaga atiriri njira iria nyumite ri to gukorwo ni background yakwa hihi angi nao makurire ta uria ndakwirite hindi iyo ingi amwe moimanire na kundu kurwagwo a violent background nikuwa kuriire mundu uhuraga mutumia tariu ona ni background ni yakwa ri my father ni ahuraga mami njuru muno akarwa no njigue guto ni ahurukire ndari undu anginje ati kono kono ni angigutwa no ni okagana ni ngurwa kundu guku ni ngurwa tondu ndona gutirathie wega riu nie ri ni undu wa kuona makihurwo ri no ukore
ngĩgũtha mũtumia yes na Ngai ndakanetĩkĩre Ngai ndagetĩkĩra tondũ mwĩhokeku nĩ njiguaga kaũndũ kau thĩinĩ wakwa no nĩ tondũ ngũrĩte ngĩonaga nĩ ũndũ wonete nĩ ũndũ nyonete sure na kaingĩ ũndũ mwana onete rĩ nĩ awĩkaga mũno gũkĩra ũrĩa athomaga theory-inĩ rĩu niĩ I would see it na nĩkĩo rĩu haha tũrabatara kwaria atĩrĩrĩ whatever you do mbere ya ciana ciaku rĩ maranaga mũno gũkĩra ũrĩa marathikĩrĩria makaigua mũgambo wakwa mũndũ ũguo ũrĩa ciari ciugo iria mũraikania moko marĩa mũraikania matharau marĩa mũrekana thĩinĩ wa mũciĩ if your children are there nĩ mara observe maũndũ maya nĩ marona wega biũ nĩ makona wega biũ ũrĩa mũreka yes ũguo mbica ya wendo rĩ nĩ inyuĩ mũramba kũmahe image ya mbere ũrĩa mweka ũraigua ta ũrĩa tũhũraga mbica ũkaigua ĩkamenũka ũguo o ũrĩa ũragambĩra mũthuri rĩ nao maraigua ĩgaprintwo magaikia albamu-inĩ rĩu albamu ĩno no magacoka mũtũrĩre gũcoka ĩguũrio ũrĩa mũndũ arutagĩrwo mbica cia mĩaka ũkũria rĩu ici mwahũrĩtwo na rĩu unfortunately rĩ tiwe akarutĩra ndũgakorwo ona ndarĩ hatirĩ andũ mũraconnect tondũ nĩagimara nĩ athiĩ no mbica rĩ athiĩ kũguũria albamu gwake ũguo angĩkorwo kwao baba nĩ arumagwo mũno rĩ egũikia ũcio mũthuri wake ciugo citarĩ na mũthia nĩ ekũmũcinũra nake mwanake ũyũ agĩkorwo ithe nĩ ahũraga mamu wao rĩ nake gũkamba camũka na maũndũ marĩa agĩciende kũmũbundithia hadabu yes tondũ akũria ngĩona mamu akĩonaga ti ũndũ mũnene kũrũa background ĩngĩkorwo ti njega na haha nĩho andũ rĩu marabatara mbere ya tũthiĩte gwĩka hugging na kũrĩkia na kissing tondũ kũrĩ mũndũ ũkuga ciothe ngũciĩkara mũthenya wa ũmũthĩ gwakĩa ngwambia na rũciũ kũhingia kuma thinacara nginya gũgĩtuka thikĩrĩrie ũtanamba gũtara macio mothe rĩ amba wĩyũrie atĩrĩrĩ mwana waku rĩ arona kĩ he kĩndũ ũrabatara gũtharia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ he rekondi aroya nĩgetha kũrĩa ũngĩbatara kinya kũmũcorrect tondũ no ũmũ take out today ũmwĩre atĩrĩrĩ mami I want to teach you love ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo ũtarĩ na wendo mwega wanaigua ngĩcautĩra mamu wanaigua ngĩka ũũ no nĩngwenda ũndekere tondũ ndingĩenda gũgũthũkĩria mũtũrĩre mũnene wĩ mbere yaku rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ndarumagwo mũtumia ndahũragwo mũtumia ndakũthũkĩrwo kũu kana gũkũũmanio tondũ ũyũ nĩ mũndũ mũtũrĩte nake mũnyitanĩtio nĩ wendo ũguo kũrĩa wanaigua ngĩgũthũka rĩ wagĩa gwaku menye atĩrĩrĩ ĩyo ti description ya gĩkĩhiko ya gĩikaro no ti arũme aingĩ mangĩka ũguo because of pride you feel like you still want to prove something your son is an adult today nĩkĩ kĩngĩ ũraprove angĩkorwo ndũgapruvĩrwo legacy yaku ĩkuĩtwo nĩ mũrũguo ũguo he mũrũguo ũbatiĩ ũikare thĩ nake mwĩre atĩrĩrĩ we messed up and we could have messed you up ũrĩa wanona ngĩũka ndĩ mũrĩu ndĩ control-inĩ ya njohi ngeka ũũ no I'm very sorry ndikwenda kũblame njohi but I was under influence. The only mistake yakwa. Those are the kind of fathers that are concerned with generation in mothers the same. Unfortunately, mothers are still competing with their daughters. Woko taruo no mũthenya mwenya wa Valentine. No gũkorwo nao rĩ. Mario street-inĩ ya wendo. Mahiũkĩte thĩinĩ wa street of love rĩu harĩa ũrĩmamenyera difference rĩ nĩ arĩa ũyũ arĩ gĩkeka mahĩndĩ tondũ no makũrũ ũgakĩona nĩ arũgaga pavement kana ndagatina kũmũtwara wega no korwo twetĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ season we live in season na mahinda rĩ mokaga na magathiĩ no tũhote gũtũma wendo ũtũre nĩgetha rĩu gwagwetwo handũ hatũkũgweta St. Valentine rĩ kaĩ gũtangĩgwetagwo Pastor Kinyanjui mũtungatĩri tũĩ wendo family yake andũ makorigaga atĩrĩrĩ I have a standard nĩ njũĩ mũndũ wendete mũtumia wake na ndĩna gĩkĩro ingĩigĩra ndĩna gĩkĩro gĩa gũkinyanĩria
ati Pastor Kinyanjui ararikanwo nĩ andũ arĩa othe manoka space-inĩ yake tondũ nĩ moĩ kĩhiko gĩake, nĩ maiguaga ngumo ya kĩhiko gĩake. Kana ona ciana ciakwa cioka thĩinĩ wa live interview ta ĩno makaria maũndũ kinya andũ makoigaga niĩ ndathimaya wendo ũcio, angĩkorwo kinya ciana ciraruta ũira ũyũ rĩ karĩ atĩa, tondũ ona mwana ũcio akũronete ũguo. Yes, hĩndĩ ĩmwe kwarutirwo wendo, ũhoro wa wendo handũ ndarĩ, tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa wendo mũthuri ũmwe wa kanitha rĩ mendaine mũno na mũthuri ũngĩ mũrata wake, no mendanire me tũhĩĩ tũnini. Very amazing story but very true story. Tondũ yarutirwo ndĩho ũira ũcio na ngĩcoka ngĩkĩũria arĩa makĩrĩ hau kana nĩ ma atĩ meranaga atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ ũmwe arĩ mũthĩni na ũyũ ũngĩ anga nĩ marĩ wera, ũyũ akua irio rĩ akagaĩrwo ũyũ ũngĩ. Nĩ ũririkana rĩrĩa twakuaga irio ndithi cikarorwo ũgakorwo wĩkĩrĩte nuthu mũhu kana ona rĩmwe ona nĩ mekĩraga tĩri ha igũrũ wekĩra tũindo gwĩthera mwarimũ ndakamenya ndakuaga. Yes, tarĩu nĩ ndirikanaga twekĩraga rĩrĩ makongo ũngĩtema mũbaibũ rĩ rĩrĩa ciakoraga makongo makoraga kĩmũtĩ gĩatemwo rĩ harĩ manyamũ ma white makoragwo ho. Rĩu nayo ngima nĩ yatinangagio icunjĩ na nĩ ya white. Rĩu ndekĩraga macio ma makongo thĩinĩ maingĩ tondũ twarĩ thĩna mũno tũtionaga irio, tũgacoka rĩu tũgatinangĩria gakima karĩa ũratigirie tondũ hwainĩ ũgĩcabwo ũrerwo atĩrĩrĩ no menye no ya gũkua. Rĩu nĩ ũndũ wa ng'aragu ũrarĩ wĩbange noyo gakua, rĩu ũgekĩra kanini igũrũ. Rĩu aya makoragwo mendanĩte atĩ ũyũ nĩ agĩkuaga irio oka akagaĩrwo ũyũ ũngĩ. Rĩu makĩrana atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai agatũrathima nĩ agatũrathima, rĩmwe nĩ mainũkaga magakoma ũrĩa ciana ciceranagĩra makerana rĩrĩa tũgatonga tũgakomaga ũrĩrĩ ũmwe. Rĩu rĩ ũrĩa ũgaceragĩra ũngĩ matiakĩnenehire, maneneha rĩ githĩ matikũhikania. Rĩu nĩ mũndũ na bamĩrĩ yake, gũtikĩrĩ ũrĩa wahikania mbere ũyũ ũngĩ ndegũgĩcera tondũ nĩ makĩrĩire mwĩhĩtwa, githĩ matiarire mwĩhĩtwa ona matũrĩte me kĩndũ kĩmwe. Egũkoma kũyũ tondũ mathaa ma gũkoma nĩ makinya na nĩ tweranire gũtirĩ ũgakoma gĩtanda kĩa ageni na ndĩna mũtumia. Ũyũ arakoma kũ? Ũyũ nĩ akome gĩtĩ-inĩ. Ũyũ arakorwo mũrata arĩa ũikara gĩtĩ-inĩ tondũ rĩ aya akĩrĩ bamĩrĩ. No mwĩhĩtwa ũigaga atĩa? Ona twara rĩu ũrĩa gwagĩthire rĩ nĩ ũrĩa tũreciria nĩguo na amwe tũkarega, no nĩguo gwaikarire. Mathire bedroom othe marĩ atatũ. My God. Rĩu ũyũ nĩ ũira warutagwo ndĩ kanitha-inĩ. Nĩ gũgũkomeka? Nĩ gũgũkomeka na nĩ megũkoma tondũ nĩ marĩte mwĩhĩtwa. Rĩu rĩrĩa kuonania wendo wa ma. Ndikiũĩ kana witũ no ũkinye hau ĩ kĩwango kĩu. Rũgano ndĩraheana ndira-advocate tirwo standard tondũ nĩ ũriku wa wendo atĩ nginya handũ nĩ mũhikanirie no harĩa nĩ mwarĩkanĩire. Andũ atatũ makomire ũrĩrĩ ũmwe no rĩu ũyũ mwene mũciĩ rĩ nĩ athiaga wĩra thaa 10 rũcinĩ. Rĩu ũgwĩka atĩa nĩ your friend ũkwĩra agĩũkĩre ũmũtige gĩtĩ-inĩ kana ũgwĩka atĩa kana ũgũkĩra wĩharĩrie ũthiĩ wĩra ndĩmatige ũrĩrĩ. Hau mũtungatĩri we nĩ araritũha mũno kamenya nĩ athire agĩthiĩ wĩra tondũ ũyũ wathire wĩra rĩ nĩwe warutaga ũira ũyũ. Agĩthiĩ wĩra atiga ũ mũrata wake na mũtumia wake. Wendo ũcio niĩ nĩ ũnjangaga no gũtirĩ ihĩtia rĩonekire. Rĩu nĩ ũratengera nĩrendirie kũmaka rĩu hau nĩ cingĩrire ũyũ mũrata atĩ we ndenjagũnyirie no rĩ ũngĩ mũtumia wene ndenjagũnyirie. Haya mũgĩkĩa karĩ andũ a kĩrathimo atĩa? Nĩ andũ a kĩrathimo atĩ ũrĩa ndanyagunyirie no ndanenyagunyia na ngũmakie
na rugano rũrũ rwĩtĩrwo Major haha nĩ Yes, atĩrĩrĩ yes. tondũ ĩrĩ me muoyo na nĩ couples Oh irĩ my. they do the same Atia. maceranĩra ũguo noguo gũthia in fact Gĩkari andũ a kinya kĩrathimo. ciana ciao nĩ cigũranĩte magathiĩ magakora wendo wa andũ aya nĩ mũnene rĩu ũndũ ũyũ wa expose kũrĩ orainĩ ĩyo tamenya nĩ mahingũranĩire rĩu aciana ciao nĩ ikinyire mĩaka ya kũgũrana. rĩu nĩ andũ agima. My God. Wendo ta ũcio ngoria atĩrĩrĩ Yes. cannot exist in our generation because these fellas are past their 70s now. Yes. Ngoria atĩrĩrĩ aya meho those are people I know. Yes. No rĩu rĩ ithuĩ in our times Good. thaa ici no wĩna wendo wa ma atĩ no akorwo mũrata wakwa atĩ twanagĩa kĩrĩko Yes. ona nĩ tũkiuga ti kĩrĩko twarĩte Yes. acere gwakwa Yes. na ndĩna one bedroom Amen. na ngorwo atĩ no nĩ ũrona mawendo mau ta matũraga Ai, asa we. Rĩu nĩ ũcio ti wendo ũrĩkũ na nĩ kũmũbangabanga ĩthiĩ-rĩ. nĩ tondũ rĩrĩ nĩ twakunyanĩire wendo rĩu ũgakora marriage it is no longer what it ought to be na andũ othe nĩ moĩ what it ought to be andũ othe nĩ moĩ wendo wa ma nĩ ũrĩkũ Nĩguo. but maũndũ marĩa tũreka rĩ mothe makadefeat wendo ũrĩa wa ma ta rĩu ũmũthĩ Valentine rĩ kũrĩ o andũ megũkorwo me nja wa ihiko ciao kũrĩ aingĩ mũno aingĩ na kũrĩ o anake megũkorwo me nja wa irĩko cia endwa ao ũrĩa maririe ũrĩa meranĩra gwĩ girlfriend yake Yes. nĩ kũrĩ andũ megũtwara girlfriend ingĩ nja amwe matware boyfriend ingĩ nja kana angĩ madate kinya thaa mũgwanja no kuma thaa inyanya ena ũngĩ na kuma ũtukũ ningĩ ena ũngĩ ekũgũra mahũa ta mana multiple dating ma 2020 tigana na ngũrĩ akaheo ũyũ ũyũ agatigwo agĩtheka agathaka na akiri iyo harĩ tondũ gũtirĩ ũrathoma message ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ũyũ ya agĩtheka no aratheka ũrĩa arerwo nĩ ũrĩa ũngĩ no ũyũ ya harĩ ũragũra kahũa ũmũthĩ kana ũgũkorwo akĩgũra chocolate areciria nĩwe wĩna ndeto ciramũthekia ũrĩa kũngĩ aratũma kũndũ kũngĩ rĩu ũgakora the true love ndĩrĩ ho ndĩtũraga it is so betrayed na nĩkĩo last time tweranaga atĩrĩrĩ nawe Wanjikũ atĩ nĩ wega kũroraga maũndũ marĩa matũmaga wendo wage gũkinyanĩra family yage gũthiĩ na mbere tũkiuga ũndũ wa mbere rĩ nĩ unpreparedness before marriage. That is true. Atĩ andũ aingĩ ti aharĩrĩku magĩthiĩ kĩhiko-inĩ nĩguo tondũ background iria monire maũndũ-inĩ na matiathire gwĩkwo counseling nĩgetha ma introduce kũrĩ ũndũ ũyũ ũguo unpreparedness ĩgatũma ndathiĩ gwĩka ũrĩa njũĩ but what I know is not a standard. Good. Because I may be knowing something but wrongly. Njũĩ ũrĩa gũtarĩ na gĩkĩro kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Yes. Ũguo ndathiĩ kũ-force ndathiĩ kũ-force ũndũ na ũgĩ wakwa ũrĩa ũtakinyanĩire ndathiĩ kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ na mũthuri ndacokagĩrio nake ũyũ akũrĩte kũndũ kwa freedom that a woman expresses herself nĩ batiĩ kwĩyaria angĩkorwo ndĩrona ũũ nĩ batiĩ kuga ũrĩa ndĩrona that it tũkarorania and the best mind carries the day nake ũyũ ũngĩ ũrĩa atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tugaga no rĩu mwathiĩ counseling rĩ you are moderated ũgakora nĩ mwahota kũiguana mwambia gũtwarana ũguo kĩhiko ti nĩ ngwendete thaa ici na niĩ ndaigua nĩ ngwendete mayaũ nĩ tũhikanie mayaũ ngaiguo nĩ tũrĩgũra kana nĩ tũrĩgĩra mũkaumagara ũguo mũtarĩ nguo mũgeciria kĩhiko rĩ atĩ no ũrĩrĩ no Valentine aca ũrĩrĩ nĩ ũcukagwo rũcinĩ ikũmi na metakinyĩte nĩ ũndũ wa gwetha mbia nĩ ũndũ wa gwetha mbeca no rĩu rĩ ndetha mbia nawe no kinya wethe na nĩ wega nĩ gĩkũ-define ciao no gĩcuka hau roria kĩhe gĩkombe kĩa ndubia radio ndĩaroria nĩ mũndũ hĩnda nyũmba ĩno mwĩigĩrĩire rĩu reality ĩyo yothe rĩ ĩrabatara gũkorwo andũ magĩtwarwo ajani nĩgetha tũkinye kũrĩa tũthiaga ona ngari ĩrĩa tũbũndaga gũtirĩ ngari tũbũndaga oro ũguo atĩ ĩgakorwo atĩ yakũra Nairobi akĩrũgamĩra Busia no gũkora bumps kũngĩ kwĩna traffic kũngĩ kwĩna thigari yaingĩra petrol station kũngĩ ũguo
nigetha thabarĩ we tangagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ andũ aingĩ matarĩ ngari-inĩ ĩyo thĩinĩ no nĩo marakwĩra ihana-rĩ nĩ ngari bara nĩ yahingwo hũthĩrai ĩno nĩo marĩtũma mũkinye no kĩhiko andũ mendaga nĩ ũmũthĩ na nĩ rĩu na nĩ gwakinya nĩtũmbũre na gũtingĩhotekeka ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkiuga nĩ thĩna unemployment ũguo tũroiga atĩ nĩ mũrenda kũrĩha nyũmba mwana nĩ arwarire nĩ kũritũhire nĩ kũnyitanire mũno mwana ndangĩthiĩ thibitarĩ kana mũtingĩrĩa balanced diet kana ona mũtingĩgĩa any holiday ona mũtingĩrĩa afford even counseling fees nĩ mũrenda mũgatarwo no rĩu niĩ wahũrĩra thimũ-rĩ session yakwa ũramba kũnjũria ũrĩhagia atĩa pastor ngakwĩra 45 minutes rĩ ngũrĩhĩtie raithi mũno nĩ 1500 no rĩu-rĩ ũngĩkora wabici-rĩ nĩ 3000 ũkarora ũkarigwo ithaa rĩmwe karĩ cindano ĩrĩkũ arathiĩ gũtheca ona nĩ ũkĩrĩ nacio ona tondũ ũroria ciũria icio ona ndũrĩ na kĩndũ mbia icio ndũrĩ na mbia icio ona airtime gũkancorĩre thimũ-inĩ ndũrĩ ũgakora poverty nĩ ĩracũngĩrĩra ihiko kana mũtũrĩre wa wendo ũgakorwo wĩna thĩna ũgakora ona nĩ kũrĩ andũ na sorry to say this but no ũkore kinya kũrĩ thĩna ũtindĩkaga andũ mũndũ ageka ũndũ ũrĩa athũire gũkawĩka tondũ nĩ kũritũhire ti kwenda nĩ atindĩkirwo mũno ũgakora atĩrĩrĩ Wanjikũ witũ ndũrĩ wĩra ũngĩ tiga ũyũ nake manager kana mũkwandĩki-rĩ nĩ arĩa makorwo maumĩte hero hihi gwake nĩ kũritũhire gwake nĩ kũritũhire tondũ ndarenda gũikara thĩ makĩaria na mũtumia kana nake mũtumia nĩ arũrire mũno mena ngũĩ cia kwao rĩu oka gũkũ-rĩ arakũria nĩ itha wĩra kana wĩke ũrĩa ndĩrakũria ũmũthĩ nĩ Valentine ũgakora atĩrĩrĩ rĩu maingĩte kawĩra gaka-rĩ niĩ ngũragĩra maitũ ndawa cia cukari niĩ nĩ niĩ ndĩhagĩra ciana cukuru mũthuri wakwa nĩ arwarire agĩkonbanwo gĩtĩ-inĩ nĩ niĩ njĩkaga ũũ no ũkera ũkoiga ciana cingũrĩire maitho atĩ tũrabatara tũretio ũkarigwo ngũiga mĩtwa ya kĩhiko-ĩ kana ngwĩka ũrĩa ndĩrorio-ĩ nĩgetha safe situation ĩno-ĩ ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa balancing ya rĩrĩ ya lesa ivo na ũguo ũkambĩria rĩu ndĩrenda kuonania ruo rwa thĩna wanatũma andũ meke maũndũ moru mũndũ atangĩciria no eke na ti kwenda na nĩ wathiaga atĩrĩrĩ wona ũndũ wa gwĩka wĩra-rĩ ruta wĩra akaũndũ gaku na ngoro yaku yothe tondũ ũngĩkanyitwo mĩgwate nĩ thĩna ũkahoithio Ngai ĩno kĩa hinya nĩ Ngai nditũ mũno ihiko-inĩ ũrakora andũ aingĩ mangĩgũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga moime nja wa ihiko wamũrora ũguo ona no ũmwĩre korwo nĩ niĩ ingĩoimĩte iyo tondũ ũrageria gũcakaya nake ũgathikĩrĩria sometimes we judge people so harshly no korwo twahoya ngoma ĩno ya thĩna ndĩkanatũnyite tondũ nĩ ngoma na andũ matũroraga makamenya Kĩnyanjui ĩna thĩna biũ na rĩu ngũmũnyitĩra haha ũguo igaga ndangĩka nĩ andũ igana mendetie kinya property gũte nĩ ũndũ wa thĩna andũ amwe makambindwo mahenanie na macaine nĩ ũndũ wa thĩna thĩna nĩ kĩndũ tũbatiĩ kũmena tũgĩkoma na tũgĩũkĩra kũũmenereria nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gwĩka atĩrĩrĩ tondũ thĩna rĩmwe nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa kũga kũiga budget kũ live to your means ugetĩkĩra mũtũrĩre waku-rĩ wĩ wĩra-inĩ wa 10,000 ũkebanga na 10,000 na 10,000 nĩ ũrabatara kuona mĩaka 5 ĩ mbere tondũ mĩaka 5 ĩ mbere-rĩ ĩkahũthĩra capital ĩrĩa ũrasave mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkebanga kaũndũ nĩgetha ndũkanagwe moko-inĩ na gĩterenge-inĩ gĩa thĩna ndĩraigua ona andũ aingĩ maingĩrĩtio mĩtugo-inĩ ĩno ya hũra ũmwe nĩ ũndũ wa thĩna tondũ harĩa he kĩndũ arerirwo akerwo ũrathiĩ atĩa kawe mũndũrũme wa thaa cigana karĩ atĩa mũnene ũkorwo ũgĩka agakĩonio andũ maneka ĩno nĩ ceki tũgũcaina ũgĩe indo na ũkamba ũkaneo na ũtekĩte ũndũ ũkathiĩ ũguo akaunti-inĩ yaku ATM-inĩ woria macini wĩna kĩ
igakuhe kiria wina kio ukamba ugateng'era nja ugacoka rĩngĩ ugateng'era ndandorera rĩngĩ hau ndĩ na bas ukagĩra shati njega kĩratũ kĩega no noigua nĩ mbia ciene andũ angĩ ona me ihiko-inĩ yes agathiĩ akagũrĩra mũtumia wake iheo no nĩaramenya nĩ ndehia kĩhiko gĩkĩ yes no ndiuma na wĩki ciana ici nĩ kũrarĩra ikũraragĩra yes nĩ ndeka ũndũ mũũru na ndagarara watho yes wa kĩhiko yes sure na nĩkĩo rĩu harabatara rĩrĩ mũthuri wamenya mũtumia down mũno this is the greatest time ya gũkorwo nake wamenya mũthuri waku down mũno hihi wĩra wake nĩ ũgũire na maũndũ marĩa mangĩ nĩ mũritũhĩre rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũigaga atĩrĩrĩ in riches in poverty need I will cherish you gũkorwo ndĩ nawe ciĩranĩro icio mweranagĩra rĩ those moments come in life uguo to mwaka ndũre ndĩ nĩndĩreciria ta ndĩ na gakuo kega to mwaka ndũrage ũũ there are some seasons ingĩkorwo kinya nguo ici rĩ nĩ cioka cioywo kana for some reason nĩ ndatuĩka incapacitated na ndũĩ andũ ona nĩ mahũragwo nĩ stroke angĩ makaringwo nĩ ngari mĩtino ĩgoka how would you cope with that ũguo ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tũrabatara gũkorwo tũkĩũria atĩrĩ thĩna rĩ tũngĩũraga atĩa tũngĩũtoria atĩa nĩ thũ ĩmwe ĩrĩa ĩgiragia ihiko cirũgame na ũngĩrora maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ nĩ ũkũhota kũ understand how to love genuinely mũndũ waku ena thĩna kana ena cio macio marĩ maũndũ merĩ marĩa twaragia ũhoro wamo last time. Thank you very much. Na how no twatigirire mũthenya wa last week on Wednesday na tukirika mũno makĩria no mũthenya nĩ Valentine's tũtanambĩrĩrie tondũ nĩ tũkũrĩte already na nĩ twarire mũthingi wega mũno nĩ njũĩ nĩ tũrenda kũrika thĩinĩ wa wendo family-inĩ citũ tutanakinya hau mũtungatĩri nĩ ndĩramenya mũthenya nĩ Valentine's nĩ kũrĩ kaũndũ mũtũharĩrĩirie itanathoma message ici nyingĩ nyamũkĩrĩte ta tũnyite ũgeni Valentine's ĩno nĩ kĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kanitha-inĩ kana nĩ ha mũtũharĩrĩirie igongona rĩrĩ rĩega kũrĩa kanitha-inĩ wa Voice of God Church and Ministry tũtitigagwo na thutha ithuĩ tũkorwo twĩ in step na ũrĩa mahinda marathiĩ rĩu ũmũthĩ nĩ tũramenya nĩ mũthenya ũcio wa wendo tũrenda kũ extend kũrĩ families na tũreka kĩndũ gĩtagwo parenting na parenting rĩ nĩ couples moke mũthuri na mũtumia na single parents fathers and mothers tondũ single fathers amwe nĩ mũtumia wakuire kana areraga ciana ciake wiki na no tũkĩrĩ na single mothers o ũguo ũmwe amwe nĩ widows amwe nĩ widows na amwe nĩ matiakĩhikire maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu mũndũ wothe ũyũ nĩ mũciari tũmũharĩrĩirie dinner kuma 6 p.m. Dinashara muthi kinya 9 p.m. na tũgũkorwo na counselor, very seasoned counselor wĩtagwo counselor, she's a counselor psychologist etagwo Esther. Esther nĩ seasoned counselor kwa mĩaka mĩingĩ na nĩ mũtumia ndĩĩte mũno, she's a professional na rĩu ningĩ nĩ mũciari na nĩ marerete ciana na she has amazing experience na nĩ megũka na another counselor male ainvitĩte nĩgetha nake aheane perspective ya athuri mũrerere-inĩ thĩinĩ wa ũreri ũguo megũka mahana ta kapu no ti kapu ya mũthuri na mũtumia no nĩ kapu ya kũdeliver message both parties mwena wa mũtumia na mkugu gũtirĩ mũndũ ũkũũrĩrwo ithuothe whether you are young couple and aged couple are parents the word there is parent. You are a parent. You are a parent. Not potential. Nĩ mũciari nĩ tarĩu anake aya maratũra streamera rĩ ndũĩ no magĩũke makiuge ona ithuĩ twĩna kĩoneki we are potential fathers tũrĩ aciari a 2030 ngakorwo ndĩ baba mwaka wa 2030 no tũrenda arĩa already me kĩhiko-inĩ nĩ mambĩtie already moke nĩgetha matarwo atĩrĩrĩ ũhoro wa wendo rĩ ũtariĩ atĩa tondũ family ciao gatagatĩ ka mũciĩ baba na mwana mami na mwana gatagatĩ ka mwana na aciari ake ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnacha wendo nĩgetha mĩciĩ-inĩ tondũ ciana ciĩna mathĩna maingĩ mũno
na warora mathina mari ari maroka makarehera aciari na aciari nĩ gukorwo matarĩ aware makambia ku address maundu mari wrongly na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo tondũ no korwo mũndũ nĩ kĩronda nĩ atemirwo arendwo athiĩ agathecwo cindano ya tetanus kana kinyi ĩngĩ arabatara athiĩ agekwo surgery atumwo no agoka mũciari agatũma na panadol na panadol ya mbũrũgũtũ ya panadol ĩkanyihia ruo no ndĩra address thĩna rĩu ũmũthĩ rĩ tũkoria professionals atĩrĩrĩ mwana teenager na niĩ tarũ niĩ ndirarera teenager na kairĩtu gakwa nĩ teenager how do I bring her up ngũmũrera atĩa na njĩra ĩrĩkũ rĩu niĩ ũmũthĩ ndĩrathiĩ na notebook na karamu na ngacoka ngoka na thimũ yakwa nigetha kĩrĩa ingĩhota kũrekondi ngorwo ngĩrekondi capture moment ĩyo na ithuĩ kũu gwa Voice of God no tũgũkorwo twĩ live thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph thĩinĩ wa mitandao Facebook na YouTube kũingĩra kwĩna marĩhi gũtirĩ marĩhi ũkwĩtheco harĩa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph ona thaa ici twĩ live thĩinĩ wa YouTube ĩyo thĩinĩ wa Pastor Kinyanjui Joseph ona Facebook twĩ live twĩ thĩinĩ wa TikTok live oh my God ũgũthiĩ hau ũfollow YouTube tigo subscribe rĩu ũgakorwo ũngĩhota gũka ũkorwo wĩna kĩrathimo kĩu wainũka ũthiĩ replay ũikarĩte thĩ wega woe noti ciaku mũtũrĩre waku wagĩre session icio nĩ irĩhagwo goro ithuĩ tũrĩhĩire na Ngai amũrathime tondũ session ĩyo kũrehe counselor aikare hau amwarĩrie rĩ nĩ mbia igarimikaga nĩ mbeca tũigĩte ũguo nĩ harĩ kũgarimĩkĩra ũrĩa mũtũgarimĩkĩire ta aciari nĩgetha tũkarĩrio nĩ kuga mũndũ wĩna nginya na kana ka mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtano mĩaka 10 na kĩndũ wa mĩaka 20 andũ othe mena gĩtĩ moke nĩgetha mamũkĩre kĩrĩa matangĩte tondũ wamũkĩra knowledge wĩragwo knowledge is power woka wamũkĩra information ĩno ũgũthiĩ ũkore mũtũrĩre-inĩ waku wahonokia tondũ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kĩrĩa kĩndĩ legacy yakwa nĩ ciana ciakwa ũgũkora nĩ wamahonokia na nĩ ũkarĩra kĩrĩa na orerwo atĩrĩrĩ handa time ũrerwo tu ũke just time ũka we wĩthambe ũka wĩyumĩrie nĩ ciringi ũrathiĩ gwĩtio ona ĩmwe ũke ũigue ũrathimwo wempowerwo na rĩu ndũrĩoyagĩra mwana waku rũthanju ũkamũteng'eragia kũu ũkĩmũkacaga ciana cia teenager mwana kwanjia kũigua rĩu nĩ kinya 7 8 nĩ athi form 1 arĩ kamwana kana kairĩtu nĩ marĩ tũmaũndũ tũcenjagia mũno matiĩrĩkaga rĩu ũrona nĩ kũrema na hau nĩho mũciari oranagĩrwo na mwana uga hĩndĩ ĩno ĩngĩ areragwo akaigua no stage ĩyo nĩ crucial mũno na Ngai amũrathime nĩ kwanjĩrĩria such a forum tondũ nĩ ya bata kũrĩ aciari mũndũ wanekore na teenager rĩ ona korwo tiga kwakora nĩ ũrarerera mũndũ ga teenager rĩ nĩ thabarĩ nĩ wĩra mũnene mũno ona mwana hau nĩho mũranagwo biũ na mũkarwa ĩni kainaina mũno ona ũkagera mwana ngero kumbe kinyake rĩ arandiru nake ũrĩa atoĩ what is going on rĩu nĩ their experience adolescence maũndũ maya mothe rĩ kinya kĩrĩa ara experience arĩagera hau they are also strange to her ararigwo nĩkĩ kĩramakia mami this is how I feel nĩkĩaraka kaidĩu rĩu na no ũtũme mwana waku a sink into depression tondũ arageria kũ run away from herself but that is who she is we nĩwe ũbatiĩ kũmũteithia grow up na kũhotana mũtungatĩri namba ĩrĩa tũngĩnyitanĩra nayo tondũ he mũndũ kuga nĩ nginyĩra taũni ngwendaga gũkinya kanitha-inĩ ona harĩ mũndũ waigua atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũguo mũtungatĩri areka rĩ no nyende gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we nĩ ngwenda kũrũgama onakorwo nĩ gĩkombe kĩa maĩ gĩa counselor kana niĩ no nyende gũkorwo ndĩho niĩ no nyende gũkorwo ndĩna gĩtĩ ũmũthĩ namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631 tũmĩcokere rĩngĩ 0725 743 631 631
aciari othe na tutinero potential mothers and fathers inyo muhorere ni mundu urarera kuma ka mwaka ginya haria 20 na guthi na mbere ndona kuri bandu mena cina ginya cina 25 na 30 othe meha kiondo-ini giki kabu-ini giki. Thank you very much muthikiriria twina ndungata ya Ngai Pastor Kinyanjui Joseph na nituthiite wega muno makiria ni njui nituthiite na mbere kwimathira ugi na umenyo thiini wa mucii ndikana ni ranyita maundu maria maratuthinia hindi iria twambiriria micii na ni kuri maundu maingi monekaga tondu kihiko-ini niho andu marutaga nguvia makarutaga kuvia kaya marahitha maitho makoneka uria mahana kawathe karari guoko niho karutagwo hau niho menyaga Ngai mundu wakwa ni arari na skills ciranguraria na hiya turukara ciciumira thiini wa marriage haha niho wendo uria turerwo ati uratuma andu maturanie makahikania uri hamwe hau niho wendo uthiragira. Thank you very much mutungatiri ina ndumiriri cigana ona thank you mundu gwitwo Fede wa Deja Roga Tune geithia mutungatiri Kinyanjui Joseph wabui wa hera geithia mchungaji tuko mitamboni sana ndumiriri cio ni nyingi ma twi hamwe wa ngure wegetwo Dan Mukurino wa Kiandu tu Valentine's Day geithia mutungatiri Kinyanjui Joseph kuma kuria Kino Voice of God Ministries asante sana. Haya ngenda kuingira mutambo-ini wa Facebook hutioro igiri nigetha tukunde tuwi twacokereria turaigira thiini wa ikireka ria gutiri hatabarira ino rucini rwega rwa umuthi micii ina kirigiriro kwina mweke mweru wa families gukira ringi he mundu rega atiriri haha thiini wa inbox ya mutungatiri thiini wa marriage na ni araigwa muthuri wake wa miaka 12 mena ciana 3 ndamwendete muno I don't love my husband. Ndimwendete no tukihikania ni ndamwendete ndi kihiko-ini no ndire feelings na ndire na kuigwa kuguciririo hari ringi ni kuri hindi kihiko gikinyaga wendo ugathira gigatiguru ni kihiko kirugamite tugicokereria reke tugucokia kiuria kiu Saja Jaskomo asante sana rucini rwa umuthi ni ngatho muno Kefa Kinyozi na mundu gwitwo Boniface Kuria wikina ri ngatho riketwa tukunde mai rucini rwa umuthi tugicokereria ni gutiriga ikireka riri twina ndungata ya Ngai Pastor Kinyanjui James Joseph Joseph, my God. Niko fatibiri na Valentine. Nekwaida maletwa bange. James Joseph. Nare bale yana ne. Ayo kamoige.
ije kuoika takarete ndunge iguka murata ngoro citone cio ciathire kuikania mbere wabanĩrĩirie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩkĩkanu tũmenyerana tũkĩendana naguo wendo gĩciara mũciĩ ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga wendo wa mwana take guo nĩ gĩtururagia mĩgogo wendo wa mandũkũranaga gũtongona kana gũthĩna ũrutaga mũndũ mũthaiga athiĩ gũikara ngorogoco na mawendo ama nĩ ũrĩa wakĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrata tũbanĩrĩirie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtukanu tũmenyerana tũkĩendana naguo wendo gĩciara mũciĩ ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga wendo wa mandũrĩ ngarari wendo wa arata ndũrĩ ũnyita ndũkanoigũre ũtekũhota nĩgetha ũkenie ngoro yakwa wendo wa arata ndũrĩ ũnyita rĩmwe wonagwo na ũrimũ ta wĩcirie ngĩũria ndĩnginya mũciĩ rĩngĩ ũrĩa ndatinda nawe ũkanjĩra ũrĩa watinda na ng'ania nĩkũnjogothaga ũrata ũtũmaga ũndũ mekwĩ mũrata ndagũkanĩrie tũbanĩrĩirie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtukanu tũmenyerana tũkĩendana naguo wendo gĩciara mũciĩ ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga wendo wa arata nĩ ũrĩ ruo nĩ mũruo twakwĩrĩria ũtũmaga mũndũ yũrie ciũria ngiri na ndangĩmanja wendo wama nĩ ũrĩ maithori magĩkeno na maruo wega waguo no atĩ ndũrĩ thitoya kũiga maũru tũbanĩrĩirie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtukanu tũmenyerana tũkĩendana naguo wendo gĩciara mũciĩ ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga tũbanĩrĩirie tũrĩ arata ũrata ũcio gĩtukanu tũmenyerana tũkĩendana naguo wendo gĩciara mũciĩ ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo wendo tũrĩ kũrakũraga. Thank you mũno makĩria mũigai wa Njoroge Valentines ĩkĩagĩrĩra mũno makĩria gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrata guo naguo wendo tũrĩ kũrakũraga gũkũ nĩ gwa Kameme tũgĩtherera tigarĩtwo ndagĩka 16 ciĩhande wega thaa 10 rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Kameme Ngeto wa Njiko Ngure na ndikĩrĩ wika thĩinĩ wa studio ndĩ na ndungata ya Ngai Pastor Kenya Njui Joseph na TJ Muthi nĩ Joseph. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Na nĩtũthiĩte wega mũno wa jini wa Gĩthĩga rauga nĩ akena nĩguo nĩ kũmenya gĩtũmi gĩa Valentine. Yes. Na ũrikĩru wa gũtaũkwo Valentine. Yes. Nĩ acokia ngatho. Mchungaji karibu sana. Asante sana. Tũgĩtirie ikereka rĩrĩ. Nĩ harĩ kĩũria kĩũrio. Yes. Na andũ aingĩ me wendo-inĩ nĩ matigire kwendanaga. Piũ. Wendo ndimenyaga wathire kũ. Yes. Ona andũ maugaga ciana tũreraga na ũcio niĩ. Na tondũ ndihota kũrera ndĩ wika rĩ. Yes. Nĩtũgĩikaranie tondũ rĩu twagĩciarie tũgũthiĩ kũ. That's a question. Kĩũria kĩu nĩ njamanĩtie nakĩo mũno. Sure. Na ti kĩũria. Nĩ condition. Good. Ũgakora kũrĩ andũ me kĩhiko-inĩ. Yes. No makwamĩte kuo nĩ ũndũ wa indo kana maũndũ. No ti wendo. Sure. Ũgakora amwe me kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa ciana. Makĩrere. Ũgakora angĩ me kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa
metanĩtio na indo. They are partners in business na property. Ugakora angĩ nao me kĩhiko-inĩ nĩ tondũ ndarenda kũhĩtĩria aciari ake. Rĩu ona hena ũmwe wananjĩra atĩrĩrĩ, mami tondũ nĩ mũrwaru angĩigua nĩ ndoima-rĩ, nĩ ahurũka. Ũguo nĩ mami ũtũmaga. Nĩ kĩhiko kĩa mami gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩa mami. Ũgakora ona angĩ nĩ maturirwo mũno nĩ ũrĩa ũmwe wao ekire. Metereire the opportune time. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Rĩega mũno. Kĩũra rũga. Kĩũra kĩroge kĩraĩ-inĩ gĩkĩ kĩa maĩ mahiũ. Nĩguo thĩ meo gĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maikarĩte metereire ihinda kĩu gĩkinye. Na ĩyo tiyo intention ya kĩhiko. No rĩu kĩrĩa gĩcũngagĩrĩra kũringana na niĩ thĩinĩ wa ũrĩa interactĩte. I'm also a counselor by training. I know. So I face these things mahinda maingĩ. Na ũgakora atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ihinda rĩrĩ rĩkinye-rĩ, nĩ rĩrĩa andũ maga gũthikanĩrĩria. Ũndũ wa mbere kwaga gũthikanĩrĩria. Tondũ mwahikania-rĩ, o ũrĩa njugire preparedness, nĩ ũkinyaga handũ ũgakora atĩrĩrĩ, na ũrĩa woĩ tiguo. Tarĩu ta parenting ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, kũrĩ mũtumia ũkwĩra mũthuri wake moke parenting, nake mũthuri ndekwenda. Macio ti maũndũ ma kũnjĩra. Macio niĩ ndikwenda maũndũ ta macio. Kana gũkũ gwakwa wathiĩ ndũgoke. Ndigakuone gũkũ. Communication ĩyo-rĩ, ũgakorwo ndũĩ no ndũrenda gũtarwo. Ũguo rĩu mũtumia waku akũroraga ũguo, akaigagwo atĩrĩrĩ, already what we are doing is wrong. No ndũrenda tũkorektwo. Tondũ wĩ selfish, akeihũrĩria ũrĩa ũtariĩ. Ĩyo yambagia kũrehe distance. Yambagĩrĩria kũrehe ũtiganu waku nake. Tondũ mũtirathoma page ĩmwe. Ũgakora ndũretĩkĩra ndũĩ na nĩma ndũĩ. Na ndũĩ. Na ũndũ wa kerĩ-rĩ, ũrĩa ũcũngagĩrĩra andũ gũkorwo nĩ wendo nĩ ũrathiĩ ũthirĩte, nĩ ũngĩaga kũraga ndũgũ cia mbere. Iria warĩ nacio. Arĩa mwatũraga nao nĩo metagwo exes. Ũngĩaga kũnina relationship ĩyo-rĩ, kwaranagĩria kũu, mũtumia waku tondũ nĩ ũmũmenyerete, kana mũthuri waku tondũ nĩ ũmũmenyerete, twĩragwo atĩ the grass is always greener on the other side. No rĩu kĩrĩa ũteragwo nĩ atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo nĩ sewage ĩthereraga hau, ũguo ti nyeki ĩrĩa njega. No nĩ ũrona ĩ green. No tondũ nĩ ũmenyerete gwaku-rĩ, ũkahenio nĩ maitho. Ũngĩaga kũraga relationship icio, nĩ ũgũkora nĩ mwambĩrĩria wendo nĩ wakua tondũ gwĩ kũndũ wagaywo. Yakorwo twarĩ na ciana nake. Rĩu akorwo mwarĩ na ciana nake-rĩ, mũbatiĩ kũrera ciana, no ti kwendana. Na kũrera ciana nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndakĩhikanirie ndĩna ciana-rĩ, ndakĩrĩte mũtumia ũrĩa ngĩhikĩtie atĩrĩrĩ, ndĩna ciana, this is my baggage, hana ũno, na akĩnjĩtĩkĩra. Nĩgetha tũtũrie wendo witũ-rĩ, ona mbeca cia ciana-rĩ, itũmagwo nĩ mũtumia wakwa. Twakĩrĩ kĩrĩko, twakĩranĩre ũndũ. Akorwo mwana nĩ tũrathomithia-rĩ, niĩ nditige gũthiĩ kuona nyina mũkawa-inĩ mena mwana. Tũtithiĩ na mũtumia wakwa akĩnyua cai harĩa angĩonere mwana harĩa. O akĩmwĩroragĩra hau onake. Nĩgetha ũ-avoid rĩrĩ ũndũ warĩ ho, tondũ ti wendo wakuire. Ĩtagwo hibernation. Nĩ gũkoma wakoma, wendo ndũkuaga. Wendo nĩ gũkoma ũkomaga. Ũkahumbĩrwo. Na no ũkĩre. Ndipotezio. Ũririkane rĩngĩ harĩa wambĩrĩirie. Ĩni. Ũigue nĩ wokĩra. Ona ũngĩrora andũ arĩa othe tũraria ũhoro wao na mĩtũrĩre-inĩ ona thĩinĩ wa social media arĩa marakĩaria mahinda maya-rĩ, marĩ ndũgũ tene, magacoka magokĩria. Wendo ũkarahũka rĩngĩ. Parenting ya mũthuri wĩna twana-rĩ, ta rĩu ikorwo ithe wangu wakwa ndamũhikĩtie na twana-rĩ, nĩ hũthaga hanini. No parenting ya atĩ niĩ ndokire gwa ithe wangu na ciana. Na rĩngĩ mũthuri ũrĩa waheire ciana ici-rĩ, nĩ endaga gũkorwo arĩ ho gũcirera. Na ciana ici-rĩ, ndicitigĩra mũthuri ũrĩa twarĩ ndũgũ. Nake mũthuri ũyũ wakwa-rĩ, ndarenda ciana ici ithi kwĩ mũthuri ũrĩa. Hau naho acio megũparenti atĩa? Hau kinya hena insecurity. Good, tondũ hena arũme rĩu maingĩra. Hena arũme rĩ.
na rume eriri me after good edi ona ti ciana muno muthuri waku naikorwo na thina na ciana tondu ona tukiadoptaga cia children home no karera no gakirera kana ona cia brother yaku kana mundu ungi ukamuteithia no riu niwe we mwenyewe tondu we niwe treasure yake na riu ani wabati gukorwo utuite itua wi kwao wi wa itha wa ngure kana wi kwa forma na formally ni undu wa guikara ugikagia maitho no kinguraga maturi umenye no uigua gika wega gukira nau ni ndoro igatiriri the grass appears to be greener on the other side ugu no ukore ni urasira gukuriha nyumba gwaku no uri akinya ni gwakara ka apartment ugakora gwaku ni murasira guthie Valentine andu ratwarwo ona ha ayo na ni mathiagire mbere thiku ici mugwanja ri mathiririe na rose day marire rose day mekuria Jamaica niwo muthe de kisi makura muri wakuraya wego abukinya gathimu kari urahurirwo guo ri tigakwirwo ririkane mwarimu ni arehire kanoti ga gugitia balance ungiaga cut your connections kumana mwena uria ri utigane na aria ni ukorwo wina thina na riu haha parenting ino yate wokite na ciana na cina ithe wi mwena uria ri na ni arenda gukorwo akirora na ciana na ni arenda gukorwo ni etware manu link iyo ri igukorwo inditu muno utangikorwo wi very deliberate na ni undu igatiriri mutumia wakwa ri ndakoragwo niwe uneanaga mbeca iria na ikono ciana ndenda kuona ri cione ciana itakiri na wira na nyina githu tiatiganire ciina wira na ithe ni twatiganire kiria ndina kio ni atiriri ciana cina right kuma kwi Ngai na kuma watho-ini cikorwo na ithe na tondu ithe ni etikira ni ekumona ri ni amone kana nyina amone no tinie tondu uhoro witu ni wathirire uguo au arabatara andu me very deliberate no ugikorwo wina roho wa kuhenania then the ground is very fertile no kuhenania no kuhinge no kuthoreka maheni haha ora mukawo ucio tondu ndikwenda guka nduike hati ngikuona mukiaria hari na mundu mwari na ni wanyonia ni unyendete wanjira mwathi watwara ciana mukawa-ini munacikona ithe ikagurirwo mukawa-ini oro ucio ri no guo naguo mukwendanira ugakora ririkane na ringi muthenya ucio nitukuhingicanite tondu gutiri kihiko gitari maundu make muthenya ucio ni kuma thina gwakwa ndathi gutwara ciana ndakorwo nake ihurite wendo uyu hindi no niguo kuhetukira akwire atiriri no ngoma ni morwo ni ni mawoimire moko-ini makwa na niguo ndakwendete ona uturi uthiaga kana uturaga no ikite kuwikite umenyage ni ngoro-ini nawe wi haha kuria wirirwo atiriri uthie muthi nake utigire warumwo uguo wiki nduthie tondu ni winsitire ni gutwara ciana ukona utari we ningi ukwendete riu ukona riu mari kainde hingicire no nake ona nginya riagire family ingi riu hena mutukanio munene muno haha tiguo ona wi mutumia mama huyo no ugucora uria kungiaikarire uria kwa succeedire kungiahanirio uguo riu to tu ciana cingionwo ona kinya thayu ngiri naguo ingiri na gikeno ugagicora ugagicora aikurio kwenda atia tondu ona ciana urenda atia o uria ukuga ni ukurite wanjia kwamba kugura gia kuria basi kahuna na M-Pesa-ini ri mutigagithie na matatu icio ndiraigua mukioe Uber matatu icio njikaga ikugua nake waku kuria ri irumi iria urarora hari uguo inbox wathi gukora thina ungi ini mutigira mwahingicana na bado no murakaru no arakuruma kinya riu ya araikio to message hau twa Jino Jino ndiramenya mwena u onaga ndimukigu muno ukitwarithia ciana icio ciaku ikona ithe it's very tricky parenting yo ni arituha it's very tricky iyo itagwo blended na ni haritu muno is a tough time ukorwo ina blended njira ya uge tondu ni nje topic ino ithu no kumiambiria twamiambiria mutungatiri na unjitikirie next time tukambiria wa parenting ino na wendo thiini wa family tondu twamba kurania wendo wathire ku wathire nau njira njega ri ni ndaima gwa itha wa ngure ni ndamenya na itha wa ng'ania ni ndoka na ciana ona kuri itha wa ngure no hotire ni kihoto ciana ire guciruta he muthuri ria ndiciri kiondo kimwe nigetha tuturie mucii is it wise no njuge ni kihoto
but nĩ wega gũci explainĩra nĩ wega kwĩra ciana atĩrĩrĩ stepfather baba wanyu rĩ ti ũyũ tondũ nĩ magĩthiaga kuona ona nĩ maramũĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ nĩ tuge inyuĩ nĩ mwahika we wĩ mũtumia rĩ nĩ wahika nake ũrĩa nĩ ahikania ciana citirĩ na option na tũtingĩcitwara orphanage gwa ciana no nginya tũcigĩre tũcige handũ common nĩkĩo rĩu watho ugaga atĩrĩ mangĩkorwo matakinyĩte mĩaka 18 rĩ maikare na mamu wao marere no rĩu makinya mahĩtũkia 18 rĩ no matue itua kana mekwenda gukoragwo gwa ithe kana kwa nyina ona nĩ andũ agima acio nĩ andũ agima nĩ megwĩcagũrĩra nĩ hega nao nĩ megwĩcagũrĩra ũguo ciana ici rĩ ũngĩũka kũhikĩra wĩna ciana rĩ githĩ tũtiakĩarĩrĩria atĩ nĩ ũrĩ ciana na nĩ ũgũka nacio tondũ rĩu we ndwĩtiga ciana kana tũrĩkanĩre atĩrĩ nĩ ũgũtiga ciana kwanyu na ithuĩ tũrĩ strategy tondũ ciana nĩ ciaku na ndingĩthondeka ndũrĩ ciana ndũngĩnyenda gũkĩra ciana ciaku tondũ it is a responsibility ona watho nĩ ũgũkorwo ngĩte ciana nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ ũndũ wa atĩ wendo rĩu logically no kinya mũiguane ciana ciroka atĩa haha tondũ nĩ ciũkĩte mbere ya kĩhiko tũgũcihandwo atĩa nĩgetha mũkaiguana no rĩu ũhoro-inĩ wa wendo rĩ nĩgetha wendo waku ndũkanathire make sure itua rĩrĩa watua nĩ mũndũ ũrĩa wathire kũhunjia China moimĩte Amerika momicheni rĩ aringa rũĩ rĩ athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũririe atĩrĩrĩ ingĩgathiĩ China ngore ruga nĩ yarema rĩ ngore mĩrimũ ya kũu nĩ kũnjũraga rĩ ngore family yakwa ndĩramĩmici rĩ ngeka atĩa gatarũ gake akiuga githĩ gatarũ gaka toko ngacoka nako nĩgetha thiĩ hunjia ũrĩa Ngai oigire na ndikanone reason ndikanone mweke wa gũcoka rĩ agĩcina gatarũ ũcio nĩwe warĩ missionary ũrĩa wahandire kanitha wa China nakĩo kĩwendo rĩ cina gatarũ nĩ kahĩe cina gatarũ nĩ gacinwo gwĩra gũkũ tũnyitĩrĩre hau ha gatarũ tondũ haha gatarũ gaitũ andũ aingĩ maregire gũcina kao gaikaraga keo nĩ mũiko ĩrĩ ndĩ ndagĩka yothe no nyingĩre na ngũre thengĩ nĩ ciugo cia ũgĩ mũtungatĩri Joseph Kĩnyanjui nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkambĩrĩria hau tondũ tũtinarika topic ya wendo thĩinĩ wa family tondũ naguo ũthiraga biũ andũ megũikarania nyũmba nĩ kũgĩa maũndũ maingĩ mũno mũndũ amenyaga moyo nake kaĩ mũtumia akona no eke ũguo mũthuri ũyũ tondũ ndĩmuona no eke ũguo nĩ kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno na andũ aingĩ ona mehiko-inĩ rĩ nĩ kũrigwo nĩ tũgĩikare tondũ rĩu ngũgĩka atĩ no ndirĩ na bata wendo gũtirĩ reke tũkĩrere twana tũtũ tũkambĩrĩria hau thĩinĩ wa parenting na ningĩ thĩinĩ wa wendo thĩinĩ wa arĩa twarĩ ndũgũ nĩho twarũka mathĩna marĩa maranina wendo in marriage Mutungatĩri, thank you very much. Nĩ ngwenda tũnyite ũgeni kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa Sunday service nĩ ũndũ wa igongona rĩa Valentine rĩa ũmũthĩ no tũhe namba ĩyo ya thimũ rĩu ũndũ ingiuga kanitha wa Voice of God harĩa tũraiganagĩra rĩ nĩ haranyihire rĩu tũraramia rĩu mũndũ ũtararĩ na handũ ha gũthiĩ kanitha kana ũkĩte akona nĩ araigua rugarĩ mũno nĩ ahatĩkirwo rĩu space nĩ nene mũno glory to God tũroimire space ya andũ 300 rĩu tũrĩ space ya andũ 1000 ũguo rĩ andũ aya 700 rĩ matigĩũke rĩu kuma gwa kameme mĩtambo-inĩ na kinya online rĩ live thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa YouTube ũguo tũrahota kũministra kinya andũ arĩa me diaspora kanitha witũ wĩtagwo Voice of God Church and Ministries wĩ harĩa Kinoo opposite Mama Ngina Primary School na nĩ tũthomaga service igĩrĩ all Sunday imwe nĩ ya rũthiomi rũrũ na nĩyo the biggest andũ athomu ndimenya mendete Gĩkũyũ nĩkĩ metagwo the learned fellas na nĩ tũkoragwo na worship ya magegania mũno ũguo mũndũ ũngĩenda gũka na ningĩ nĩ tũkoragwo na mĩthenya ya kwaranĩria maũndũ ta maya kuma Tuesday to Thursday from 10 to 3 p.m. koragwo wabici na of course tondĩraheana namba rĩ mũndũ ndakĩbukaga day before nĩgetha tũgagĩũka tũgateithania na namba yakwa no njokere njuge nĩ 0725 743 631 tũmĩcokere rĩngĩ 0725 743 631 thank you very much mchungaji nĩ twacokia ngatho
Ngai witũ arokũrathima na ũgĩe na wiki njega tũcemanie haha mũthenya wa Wednesday twambĩrĩrie na wendo thĩinĩ wa family tondũ hau nĩho mbara yambĩrĩirie andũ magakĩũkanĩrĩra na gũkagĩa mbara tũtirĩ na ndeka ya kũhoya rĩ tũkiuge may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Muthikĩrĩrie nĩ twaimagana tena ndungata ya Ngai Pastor Joseph Kenya Jui nĩ ngetwo wa Njiko wa Ngure cihandĩte wega